Haleluya. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu apewe sifa. Wi mwega na wina thayo wa Ngai witu. Niĩ ndĩ mwega na ndĩ na thayo wa Ngai, na ndĩ na gĩkeno kĩa Ngai na kũmenya nĩ menyereirwo nĩ Ngai. Hinya wa thakame ya Jesu Kristo nĩ ũhotete gũthambia na gũtheria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ akũrathime mũno mũno na gwĩke wega rũcinĩ rũrũ, na Ngai ũyũ atũtoranĩrie na twĩke maũndũ manene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo, ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai niĩ nawe wa mahoya ma rũcinĩ, na tũhetwo guo nĩgetha tũkenie Ngai. Twĩhokeirwo wĩra ũyũ nĩgetha tũgocithie ũrĩa watũmbire, tũgocithie mwene gũkũ thĩ guothe na mwene igũrũ rĩothe. Ũguo nĩkĩo twĩhokeirwo wĩra ũyũ. Wega no tugi wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩaku, no ũromenyererwo nĩ Ngai mĩkĩre-inĩ yaku ya maũndũ yothe. Ũroirigĩrwo nĩ Ngai, na Ngai witũ arokũririkana na akũhotanĩre. Ngai witũ arogũtĩithia, na Ngai witũ arokũheithia gĩtĩo kũrĩ thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio. Ngai arotũririkana mũno, na Ngai witũ arotwĩkĩra hinya, na Ngai witũ arotũhotanĩra, na Ngai witũ arotũrũwĩrĩra maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ngumo na ũgoci ibatiĩ gũkorwo ikĩmũcokerera ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, nĩ tondũ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Friday, na Ngai witũ nĩ akoretwo atwaranĩte hamwe na ithuĩ. Ngai witũ nĩ akoretwo atwaranĩte na ithuĩ, na hinya wake nĩ ũkoretwo ũrĩ igũrũ ritũ. Nĩ atũgitĩrĩte, nĩ atũhotanĩire, nĩ atũmenyereire, na agatũkinyĩria mathaa maya ndagĩka-inĩ ĩno, na ũhotani wake ũgakorwo ũrĩ igũrũ ritũ. Ũguo ngumo na ũgoci imũcokerere. Tũkĩambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ tũtiecirĩtie Ngai no atwĩhokere kiumia gĩkĩ gĩothe, nĩ tondũ wa ũrĩa thĩ ĩtariĩ na ũrĩa thĩ ĩhana. No nĩ tondũ wa ũgitĩri wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, Ngai ũyũ agatũgitĩra na agatũhotanĩra, Ngai ũyũ agatũmenyerera mũno, na Ngai ũyũ agatũiguĩrĩra tha, agatwĩhokera tu mathaa maya ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩgetha twambararie rĩtwa rĩake nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ũtũũro waku, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa ũtũũro waku, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra ũrĩa ũrutaga na moko maku, biacara yaku, ona rĩ wĩra wa kwandĩkwo. Ngai ũyũ akũririkane na akũhotanĩre biacara-inĩ ĩno, Ngai ũyũ akũririkane na akũhotanĩre wĩra-inĩ ũyũ ũrutaga, na Ngai ũyũ akũgitĩre na akũirigĩre, netĩkĩre gũgũkũũmĩra cianangi. We wĩtĩkagĩra kũhingia uge wa Ngai, we wĩtĩkagĩra gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai na gwĩka ũrĩa gĩathanĩte. Thayũ ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ, ũrĩa ũrekagĩrĩrio nĩ Jehova Ngai, ũroge igũrũ rĩaku, ũroge igũrũ rĩa nyũmba yaku, ũroge igũrũ rĩa ciana ciaku arĩa marathimĩtwo na ciana nĩ Ngai, ũroge igũrũ rĩa mũthuri waku arĩa marathimĩtwo na athuri nĩ Ngai, ũroge igũrũ rĩa mũtumia waku arĩa marathimĩtwo na atumia nĩ Ngai. Wega ũcio ũrotwarana hamwe nawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mĩrango yothe ĩhingĩtwo nĩ Shaitani rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, twahingũrithia mĩrango yothe ĩhingĩtwo nĩ ndaimono, mĩrango yothe ĩhingĩtwo nĩ Shaitani, ũru wothe ũigĩtwo mbere yaku, nĩ twaũthengia tũteithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũtugi wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩaku, gũtugwo kũrĩa ũgũtugwo nakuo, reke kũgocithie Ngai, reke gũtĩithie Ngai, reke kwambararithie Ngai ũyũ ũtacenjagia, no Ngai ũyũ ũtagarũrũkaga. Mbara ciothe na moritũ mothe iria ũkoretwo ũkĩgerera thĩinĩ wacio,
Ngai witũ arocikinyia mũthia, Ngai witũ arocikinyia mũthia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thũ ciaku iria iteng'eranagia nawe na thũ ciakwa onani iria iteng'eranagia naniĩ, cia ngoro ĩno yakwa na cia ngoro ĩyo yaku, twaria kĩrathimo igũrũ rĩacio na twaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩacio. Hinya wa gũtorania nĩ Ngai ũrĩ naguo, nĩwe ũgũtũtoranĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Mũtũrĩre ũyũ andũ aitũ nĩ mũritũ, gũtiramenyeka ũrĩa gũgũkĩa na gũtiramenyeka ũrĩa gũgũtuka, gũtiramenyeka ũrĩa gũgũtinda, gũtiramenyeka nũũ ũkũrara na nũũ ũgũtindia. Ngai witũ arotũgitĩra na Ngai witũ arotũmenyerera na Ngai witũ arotũirigĩra, tondũ gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa marathiĩ tũrahĩtũkana nao barabara mũthenya na ũtukũ, tũrahĩtũkana nao matuka-inĩ mũthenya na ũtukũ, tũratindania nao mawĩra-inĩ mũthenya na ũtukũ, no reke tũirigĩrwo nĩ thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, na tũirigĩrwo nĩ wega wa Ngai, na tũirigĩrwo nĩ itu rĩa wega wa Jesũ Kristo. Ngai tũririkane no tũtoranĩrie na maũndũ mothe mahotekeke nĩ tondũ waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mbara nĩ nyingĩ mũhuro wa riũa, ũru nĩ mũingĩ mũhuro wa riũa, ikuũ no nyingĩ na no iteng'erete, matũũra no mbugĩrĩrio, mĩciĩ no mbugĩrĩrio. Ngai tũtigithũkanie na ũru ũyũ gĩtũkorete, tũtigithũkanie na mbara ĩrĩa ĩkuo mũhuro wa riũa. Nĩ waganu witũ, nĩ mehia maitũ matũmĩte ũrakario nĩ ithuĩ, ũkarekereria mũthiro wa mĩrimũ, ũkarekereria maruo thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ, mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ũkarekereria maruo na ikuũ ona thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ itũ. Athamaki a thĩ matingĩhota gũtaũkwo na matingĩhota kũmenya, nowe tondũ nĩwe mũthamaki wa thamaki, Jehova tũririkane no tũiguĩrĩre tha. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tũretigĩraga ũgitĩri wa mĩkora, tũretagia ũgitĩri wa kũgitĩrwo mĩkora-inĩ, tũretagia ũgitĩri wa maũndũ matiganĩte, no rĩu thĩ ĩno nĩ thũkĩte mũno, thĩ ĩno nĩ tarũkangĩte mũno, twetie ũgitĩri wa ngoro ici citũ na ũgitĩri wa muoyo wa tene na tene, tũtũũre muoyo nĩgetha tũkũgocithagie. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, thayũ ũrĩa umanaga na kũrĩwe nĩguo twetereire ũtwarane hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Andũ aitũ, nĩ kũrĩ na thĩna na nĩ kũrĩ na ruo, nĩ kũrĩ na kĩeha, nĩ kũrĩ na maithori. Gũtirĩ mũciĩ ũtararĩra, gũtirĩ itũũra rĩtarakaya, gũtirĩ mbugĩrĩrio ĩtaiguĩkĩte. Ruo rũrũ nĩ rũnene na nĩ rũingĩ, no ririkana nĩ ũmaraya, nĩ ũtharia, nĩ ũici, nĩ kũiya, nĩ ũragani, nĩ kũhoya mĩhianano, nĩ gũcumĩkĩra, nĩ kũiganĩrĩra igenyo. Mwathani arogocwo. Nĩ kwaga gũtĩĩa aciari gũtũmĩte maũndũ maya mothe monekane. Nĩ kuna maathani 10 ma Ngai, nĩ kuna maathani 10 ma Ngai. Rekei tũcokerere Jehova Ngai, mwene hinya wothe, mwene ũhoti wothe, mwene ũtorania wothe, nĩgetha Ngai ũyũ atũiguĩrĩre tha. Danieli arĩ mũndũ, Elijah arĩ mũndũ, ndungata cia Ngai cia tene ciarĩ andũ maciarĩtwo o ũrĩa ona ithuĩ tũciarĩtwo, no marũgama mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩa gũkenia Ngai, makenagia Ngai na mahoya Ngai akaigua, magocaga Ngai, Ngai ũyũ akagoceka, moragia Ngai kĩũria na agacokia ciũria ciao. Ithuĩ nĩ tũremetwo nĩ tondũ wa thĩ ĩrĩa tũrĩ, no noyo thĩ ĩrĩa marĩ na noyo thĩ ĩrĩa matũũraga,
nĩ tondũ wa mawaganu maitũ, nĩ tondũ wa ũhinga ngoro-inĩ citũ, nĩ tondũ wa rũmena na rũthũũro ngoro-inĩ citũ, nĩ tondũ wa ũiru nĩ wambatĩrĩte mũno. Ũguo rekei tũrekie maũndũ marĩa tũramenya nĩ marakarĩtie Ngai wa Isiraeli. Ngai tũrekere no tũiguĩrĩre tha. Ngai tũrekere no tũririkane. Nĩ kwĩhia twĩhĩtie na tũgagũkararia. Ona tũkoina watho waku Mwathani. Tũtirĩ na thoni wĩra-inĩ waku. Tũtirĩ na rũkobe wĩra-inĩ waku. Jehova tũiguĩrĩre tha. Tũrekere no tũthambie no tũtherie. Mĩĩrĩ ĩno Mwathani nĩ kũnyararĩte mũno. Mĩĩrĩ ĩno Mwathani nĩ kwĩhĩtie mũno. Mĩĩrĩ ĩno Mwathani nĩ yunangĩte maathani maku 10. No tũrekere Ngai no tũiguĩrĩre tha. Nĩ ithuĩ Mwathani tunĩte maathani maku. Nĩ ithuĩ tũkararĩtie uge waku. Nĩ ithuĩ tũtagũtĩĩte. Nĩ ithuĩ tũgũcambithĩtie. Nĩ ithuĩ tũkwagithĩtie gĩtĩo. Ngai tũiguĩrĩre tha no tũthambie no tũrekere. Tũkoretwo twĩ rũgendo-inĩ mũthamaki wa thamaki. Ĩtĩkĩra gũkorwo ũtwaranĩte hamwe na ithuĩ na wĩtĩkĩre gũtũiguĩrĩra tha. Ngai kĩgongona kĩama, aingĩ aitũ nĩ tũrĩte na nĩ tũnyuĩte. Aingĩ aitũ tũtirĩte na tũtinyuĩte kĩndũ. Jehova nĩ ngatho. Nyitithania igongona rĩrĩ kũrĩ andũ arĩa othe Mwathani meiguĩte na kũrĩ arĩa othe makoretwo me mahoya-inĩ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Ngai wakwa Mwathani wakwa, kũrĩ andũ aya matindaga, kũrĩa tũtindaga, twamũrĩre kĩgongona gĩaku nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. Nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera kĩgongona gĩkĩ. Nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera kĩgongona gĩa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ tũkoretwo tũgĩkũra, nĩ ũkoretwo ũgĩtũthomithia, ona nĩ tũkoretwo tũkĩigua mũgambo waku. Ngumo na ũgooci nĩ ciaku. Twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani, amũkĩra mathaithana maitũ, amũkĩra gũkaya gwitũ, amũkĩra kũhoya gwitũ. Jehova ũtũiguĩrĩre tha no tũririkane nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Ngai wakwa Mwathani wakwa, nĩ wanatũtũma tũkaga gwathĩka. Nĩ wanatwarĩria kũgerera tũnua-inĩ twa anabii na tũkaga kũhingia ũrĩa ũroiga na tũkaga kũhingia ũrĩa ũratwĩra. Wanatũtũmanĩra tũkaga gũthikĩrĩria. Wananeana ndũmĩrĩri citũ na njĩra ya iroto na cioneki no twanaga gwathĩka. Ndũkae gũtũnina nĩ tondũ wa ũremi ũyũ. Ndũkae gũtũnina nĩ tondũ wa kwaga gwathĩka gũkũ. Nĩ matitherũ matũ maitũ nĩ maiguĩte. Maitho maitũ nĩ monete. Ngoro citũ nĩ imenyete ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. No tũrekere nĩ tondũ wĩ Ngai. Thakame ĩno ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, reke tũthambie na tũtherie. Twagĩrĩre na tũkinyanĩre wega-inĩ waku na uuge-inĩ waku. Ngai tũririkane. Jehova wanonania cioneki citũ. Wanatũmana na njĩra ya iroto. Wanarekereria ciugo cia ũnabii. No twanacitharaũ, twanacira, twanacinyarara. No Ngai tũiguĩrĩre tha. Mũthamaki wanetie indo citũ tũkarega nacio. Tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Wanatũmana tuohore bunda citũ. Wanatũmana tuohore ndigiri citũ. No Ngai tũtiana gũthikĩrĩria nĩ twanarega nacio tondũ tuonaga nĩ hinya witũ. Tuonaga nĩ ũtorania witũ. Tuonaga nĩ kĩyo gitũ. No Ngai tũrekere no tũiguĩrĩre tha. Wanatũmana twĩrire na tũgarũrũke. Jehova nĩgetha tũtikae kũninwo na tũtikae gũthira. Ngai twanaga raini-inĩ ya barabara yaku. No andũ magĩciria twĩ raini-inĩ yaku. Tũrekere mũthamaki wa thamaki. Tũiguĩrĩre tha we Ngai mwene ũhoti. Tũiguĩrĩre tha we Ngai mwene hinya. Tũrekere Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge. Kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus gĩkĩ ũtũhete. Tũrehe mĩrigo itũ ho. Ngai wakwa Mwathani wakwa, ĩrĩ nyũmba ya mathaithana. Tweiga moko-inĩ maku. Ngai tũririkane no tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ. Tũrekere no tũririkane mũthamaki wa thamaki. Ngai wakwa Mwathani wakwa, tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tunĩte watho waku. Tũgagũkararia, tũgeka maũndũ marĩa megũkenia mĩĩrĩ ĩno. Tũgeka maũndũ marĩa megũkenia ngoro ici. Tũgeka maũndũ marĩa megũkenia meciria maya.
Jehova na tukaria nginya maundu ma urathoni nime ici citu ni irumanite ngoro ici citu ni ciikite maundu ma waganu Ngai rekera rurimi ruru rwakwa rekera ngoro eno yakwa tondu ni thugundite maundu moru rurimi ruru ni rwaritie maundu matangikugocithia maundu matangiguteithia Ngai ndekera rekera athuri aya na atumia na anake na airitu ona ciana cia ngenge Mwathani na tondu ni uri hinya Mwathani na tondu ni uri hinya na tondu ni utoranagia toraniria mĩĩrĩ ĩno itu tondu niwe gukararitie niyo yunite mathani maku 10 bara ndito Mwathani ni yakurwa na mwiri uyu nigetha Ngai kigongona kia matu-ini uturirikane no tuohere mehia na mawaganu maitu tunite mathani maku mothe gutire riathani turarumirira gutire riathani turenda kuigua rikiaririrwo Ngai tutirenda kuigua horo waku ukigwetwo tutingiumururuka ni ngumo yaku ni tondu wa gukunyarara Ngai turekere endithia matu maitu maigua ngumo yaku tukoimururuka ni tondu ni uri tha na ni uri uhoti Ngai kigongona kia matu-ini turirikane ni tondu ni uri hinya turirikane ni tondu ni uri thayu turirikane ni tondu ni uri gikeno we wohanagira mehia tuohera mawehia na mawaganu maitu Mwathani ni twagite kuhingia mihitwa iria twanehita ya wira waku Jehova ni twagite kumihingia Ngai turekere ni tondu uyu ni uremi ni tondu uyu ni waganu ni tondu maya ni mehia Jehova Ngai turekere Mwathani Ngai ndekera mawihia na mawaganu maku makwa maria njugite ni gwika na ngaga gwika Ngai hotithia kumeka thiini wa ritwa ria Jesu Ngai wakwa Mwathani wakwa we niwe wari na Danieli akihera mehia ma Jerusalemu ni twahera mehia ma bururi uyu Mwathani twahera mehia ma athamaki twahera mehia ma muthamaki witu na munyinyi wake twahera mehia ma andu othe aria me wabici-ini cia thirikari twahera mawehia na mawaganu mao wabici icio ni irutagwo wira na uhoi wa mihianano ni irutagwo wira na ũgona ũragũri ni irutagwo wira na miano no tondu wi Ngai we oturaga muoyo wira ucio marutaga ni ithuĩ marutagira uguo turutagirwo wira iburi-ini riene iburi-ini ria Ngai cia mbari no ni twahoyo turekere Mwathani ni twahoyo turekere Ngai tuiguirire tha we Ngai mwene hinya wothe wabici-ini ici Mwathani mawaganu ni maingihite angi mandikitwo wira ni mĩĩrĩ yao mari anake mari airitu mari atumia mari athuri mandikithitio wira ni mĩĩrĩ ĩno yao Ngai turekere waganu uyu ni muingi Mwathani na ni utukinyireire ni ugukinyireire Ngai kigongona kiama ni tukinyireirwo ni kwaga thoni wira-ini waku na kiugo-ini giaku Ngai wakwa muthamaki wa thamaki uici ni wongererekete mawabici-ini maya kuma kuri uria munene kinya uria munyinyi mawaganu ni mongererekete uici ni wongererekete uhoi wa mihianano ni wongererekete ni ndahera mehia maya Mwathani ni ndahera ruo ruru rugukinyireire ni ndahera Ngai kigongona kia matu-ini njiguirira tha muthamaki wa thamaki ta muriithi na ta ndungata na ngombo ya wira waku njiguirira tha ni tondu wa tha ciaku githĩ tiwe wathikĩrĩirie gũkaya kwa Danieli githĩ tiwe wakuithirie Danieli mũrigo ũyũ Ngai hotithia Ngai menyithia uria gutari na uria kuhana na makinya maria batie ni gukinya nigetha unjigue na uthikiririe ta muriithi na ta muthinjiri kigongona giki gia Theophilus ngehera mawihia na mawaganu ma bururi uyu ni tondu ni maingi Mwathani Ngai kigongona kia mandekera wabici-ini icio Mwathani nikuo kwina ihiko cia rume kwa rume na gutironeka riu tari undu Ngai wakwa Mwathani wakwa njiguirira tha na undekere tondu ingiuga ndire na mehia ni kwihenia ngwihenia bururi wakwa ukirite waganu bururi wakwa ukirite mehia Ngai wakwa Mwathani wakwa toguo wahotithirie Danieli gukua murigo wa Jerusalemu na akiuga gutire kuoneka undu ta uyu thiini wa itura ria Jerusalemu Ngai agikua murigo ucio no kimuhotithia kuukua no kiigua tha maithori maria maitirwo ni Danieli ruo ruru wari naruo rwari runene rwahanaga ta rwa gikuo Ngai kigongona kia matu-ini rugituma ririkane kigongona
Mwathani ririkana ciana itari undu ciikite, ririkana athuri aria akuru, ririkana atumia aria akuru, ririkana anake na iretu ona athuri na atumia, maririkane ni tondu ni uri tha, maririkane aria matari marethahia na matari marainamirira mihianano, aria matari maraingira wabici-ini ya uici, aria matari marethahia na mirino yao. Ngai maririkane, turekere Ngai kigongona kia matu-ini, turekere ni tondu ni uri hinya. Ngai tuiguirire tha, Ngai turirikane. Muthamaki munene wa nene, ni ithui twikite maundu maya, ni nie njikite maundu maya ta muriithi, na kwina ruo muthamaki, ugacinwo ni marakara ukarekereria gikuo, ugacinwo ni marakara ukarekereria mirimu. Ngai tugitire no tuhotanire, no turekere mawihia na mawaganu maitu. Ngai mutorania na Ngai murui mbara, twi moko-ini maku Mwathani, twi moko-ini maku. Niku kungi tungigithie, niku kungi tungirora, niku kungi tungikinya tuhuruke tiga o kiugo-ini giaku, tiga o kigongona-ini giaku githeru. Ngai tuiguirire tha ni tondu ni uri hinya, Ngai tuiguirire tha ni tondu ni uri hoti, Ngai tuiguirire tha ni tondu wi mwihokeku. Thiini wa ritwa ria Jesu, thiini wa ritwa ria Jesu, muru wa Ngai uria wi iguru muno, uhotani waku reke wonekane miri-ini ino itu, tondu niwe tumite Ngai arakare. Ngai wakwa Mwathani wakwa, andu ni maiganiriire igenyo, angi makohwo menjera thiini ni tondu wa kuigirirwo igenyo. Ruo ruru Mwathani ni rugukinyiriire, ruo ruru Mwathani ni rugukinyiriire. Kuri andu moragitwo thakame gaitika bururi-ini itari undu wikite Mwathani, ni ithui turaganite Ngai, ni ithui tuitite thakame Mwathani. Ti theru tiri uria turakinyanga ni muthahu, kuria turaingira kurira na kunyuira ni guthahu, kuria turaingira gutungatira ni guthahu. Uguo ri ni ukinyirirwo ni muruki wa mehia maitu Mwathani Ngai kigongona kia matu-ini. Mehia maitu ni maingi, turekere Ngai, no tuiguirire tha ni tondu ni uri hinya no hoti. Ngai turirikane we muthamaki wa thamaki, tondu ni tunyararite, ni twagararite. Ngai ni twikite maundu me magigi, maundu matangigutithia. Tutire na rukobe wira-ini waku, tutire na mitugo wira-ini waku, tutire na hadafu wira-ini waku, tutire na thoni wira-ini uyu Mwathani. Turekere ni tondu ni uri hinya, turekere ni tondu ni uri hoti. We Ngai uthamakaga thamaka ngoro-ini citu, we Ngai uthamakaga thamaka meciria-ini maitu, thamaka miri ino Mwathani, no mitigithukanie na mawaganu ma mithemba yothe, umitigithukanie na maroho mothe ma daimono thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai mihianano ihoetwo bururi uyu tukionagira na tukiiguagira. Uguo niguo kuri, uguo ni ithui tuhoete mihianano, ni ithui tuinamirire Ngai nyeni, ni ithui Mwathani. Ndukae gukira tukiriraga maithori, ndukae gukira tugigwitaga awa, ndukae gukira tugigwitaga Abba Father, tondu we niwe Ngai witu. Ngai wakwa Mwathani wakwa, ti theru ni ithui tuhoete mihianano, tondu ngoro citu ni ititikanitie, ngoro citu cina maganu, ngoro citu ciina uhinga, ngoro citu cina rumena. Mwathani Ngai, ngoro citu ciina uhinga na ni uracituiria no kona uria itari. Tuiguirire tha muthamaki wa thamaki. Mathaithana maya Mwathani nimo tukoretwo tugithaithana, nimo tukoretwo tugikuhoya. Uturekere tu mawihia na mawaganu maitu, uturekere tu mawihia na mawaganu maitu. Itikira tu gutuhuthira ta kindu giaku kia wira, itikira tu kuhuthira ta kindu giaku kia wira. Ndukanareke undu uyu waku wi thiini wakwa thire cama giti-ini gia thamaki. Ndukanareke njage mucamo maitho-ini maku Ngai, ndukanareke njage mucamo giti-ini gia uthingu na gia utheru. Ndukanareke muthamaki wa thamaki njage undu ingira kigongona giaku, njage undu ingira kanitha waku. Muthamaki wi uthamakagira nimi cia andu aku, thamakira rurimi ruru rwakwa, thamakira meciria maya makwa,
nĩ thengio nĩ roho wa ũũgĩ ũrĩa ũhete, nĩ thengio nĩ roho wa ũmenyo ũrĩa ũhete, nĩ thengio nĩ tondũ wa roho wa ũtaũku ũrĩa ũhete, nĩ thengio Mwathani. No ndũkanareke Ngai kĩgongona kĩa ma, anointing ĩrĩa ũhete ĩtuĩke ya kũhũthĩrwo ũũru, ĩtuĩke ya kũhũthĩka ũrĩa gũtagĩrĩire. Reke kũgocithie na ĩgũtĩithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndũkanareke andũ aya manogio nĩ niĩ, ndũkanareke nogio nĩ andũ aya, ndũkanae kũnogio nĩ ithuĩ, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe hinya witũ, na we nĩwe mwĩhoko witũ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndũkanareke tũtahwo indo citũ nĩ tondũ wa mathirĩ na marũni. Ndũkanareke Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma mĩciĩ itũ ĩtahwo. Ndũkanareke kĩrĩa gĩ gitũ gĩkĩnene kana gĩkĩnyinyi gĩtahwo. Ndũkanareke indo citũ ihurunjũke, tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa twendete na nĩwe mwene indo. Ndũkanatũherithie Jehova, ndũkanareke tũthire nĩ mathĩna, ndũkanareke tunwo thimo. Kaĩ Ngai wa kĩrĩha, wĩho na wĩ muoyo, tondũ nĩ tũgũgũtungata. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ, tondũ nĩ ũtũririkanĩte. Nĩ thengio Ngai wa ũthamaki, tondũ nĩ ũthamakĩte ngoro-inĩ citũ ona meciria-inĩ maitũ. Twĩ moko-inĩ maku Ngai, twĩ moko-inĩ maku Mwathani. Kĩgongona gĩkĩ reke gĩtuohore, kĩgongona kĩa matu-inĩ reke gĩtũririkane, na wĩtĩkĩre kũruta wĩra ũyũ hamwe na ithuĩ Mwathani Ngai. Kĩgongona kĩa matu-inĩ ũrĩa ũnjarĩirie ũhoro wa mũrutĩre wa wĩra ũyũ, ndigũcenjio meciria nĩ mũndũ, na ndigũcenjia meciria, na tondũ nĩwe ũguũragia na ũkonania. Nĩ thengio nĩ tondũ ndũhithaga andũ aku ndundu, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũgũkua Ngai kĩgongona kĩa ma mũrigo ũyũ nĩ tondũ nĩ waku. Niĩ ndiĩhota, no we nĩ ũkũhota. Ngai niĩ no kũhũthĩra ũkũhũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, niĩ no kũhũthĩra ta beco yaku Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai wakwa, mũthamaki wa thamaki, ndehitha guoko-inĩ gwaku, ndahitha athuri aya moko-inĩ maku, na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, ndamahitha moko-inĩ maku. Mathaithana marĩa mathaithanĩte Jehova maigue, angĩ matirĩ na hinya na matirĩ na ũhoti, tondũ matirĩ makorwo makĩambata kĩrĩma gĩa thikũ nyingĩ, no nĩ ngũgũtĩĩa tondũ nĩ ũtũhotithĩtie. Nĩ thengio Mwathani nĩ gũtũruta kwĩhinga kũrĩa na kũnyua. Nĩ thengio nĩ gũtũthomithia Roho Mũtheru wa Ngai kwĩhinga kũrĩa na kũnyua. Ũtũhotithĩtie maũndũ maya mothe nĩ tondũ wa ũtorania waku. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio we Ngai wa igũrũ, nĩ thengio mũrĩithi wa arĩithi, nĩ thengio nĩ gũtũhotithia. Tũtiroĩ aingĩ aitũ no mehinge kũrĩa na kũnyua thikũ ithatũ, tũtiroĩ aingĩ aitũ no mehinge kũrĩa na kũnyua thikũ igĩrĩ, tũtiroĩ no tũikare mathaa 24, no Ngai nĩ ũtũhotithĩtie. Tũtiroĩ no tũikare mathaa 72, tũtiroĩ, no Ngai wĩ Ngai tondũ nĩ ũtũhotithĩtie. Nĩ thengio nĩ igeranio iria tũgereire thĩinĩ wacio, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũmĩte tũhĩtũke. Nĩ thengio we mũthamaki, we ũthamakagĩra ngoro cia andũ aku. Nĩ thengio we mũthamaki, we ũthamakagĩra meciria ma andũ aku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai, nĩ ũtũhotithĩtie. Ti-itherũ Mwathani, rũgendo rũrũ nĩ ũkoretwo wĩ Ngai witũ, nĩ ũkoretwo wĩ hinya witũ, nĩ ũkoretwo wĩ thayũ witũ, nĩ ũkoretwo wĩ gĩkeno gitũ. Nĩ thengio nĩ twakwĩnyihĩria mũno, twacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtũhotithia tu, twacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtũmenyerera tu, twacokia ngatho tondũ ona ingĩ itũ nĩ tũnyuaga ndawa, no nĩ ũtũhotithĩtie gũkorwo twĩ mahoya-inĩ. Aingĩ aitũ na twathethũka kũrĩ tukarĩ tũrĩe na tũnyue, Ngai no tũtoborete. Kĩgeranio gĩothe kĩrĩa tũhĩtũkĩte, nĩ thengio nĩ gũtũma tũhĩtũke kĩgeranio. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ, twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe. Thayũ na ũtugi-nĩ waku, we Ngai ũtacenjagia, we Ngai ũtagarũrũkaga, we Ngai ũthamakaga gũkũ thĩ guothe no gathamaka matu-inĩ. Twĩ moko-inĩ maku Ngai. Ũtorania nĩ waku ũrĩa ũtũtoranĩirie naguo, hinya nĩ waku ũrĩa wonekanĩte mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ, nĩ ũtũhotanĩire maũndũ-inĩ mothe. Nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twoiga wĩ mũtheru Ngai, twoiga wĩ mũtheru na nĩ ũrĩ ũhoti, twoiga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru. Gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku we Ngai wa igũrũ,
gutiri utorani ungi ta waku. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, ndoiga wĩ mũtheru. Nĩ thengio nĩ kũhotanĩra, nĩ thengio nĩ kũnjohera mehia, nĩ thengio nĩ gũthambia na ũgatheria, nĩ thengio nĩ kũndirikana, nĩ thengio nĩ tondũ wa roho wa ũũgĩ na ũmenyo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtaũku waku, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Twanyiha mũno Mwathani, tũgĩkwĩra nĩ thengio nĩ gũtũhe kĩgongona gĩa gũtũnganaga ho tũrĩ athuri na tũrĩ atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, tondũ gĩkĩ nĩ kĩgongona ũtũhete kĩa Ngai mũtũũra muoyo. Mahoya-inĩ ma rũciinĩ nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twahera mawĩhia na mawaganu maitũ, tũririkane no twehererie ruo rũrũ rwĩ thĩinĩ wa ngoro citũ, tondũ wa mathĩna marĩa tũgereire thĩinĩ wamo. Nĩ tũrĩ na ruo na ngoro citũ no iroira. Nĩ ndakwambararia we Ngai wa igũrũ na kĩgongona, tondũ nĩ gĩtũmaga andũ maimio kombo-inĩ. Mwathani, ndũkareke tũtigwo kombo-inĩ nĩ kĩgongona gĩkĩ, ndũkareke twage kuohorwo mĩnyororo yothe ya Saitani, mĩnyororo yothe ya ũmaraya na ũtharia, mĩnyororo yothe ya ũici na rũmena, mĩnyororo yothe ya njuku, mĩnyororo yothe ya ũici, mĩnyororo yothe ya ũhoi wa mĩhianano. Ngai, reke tuohorerwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, mĩnyororo yothe ya mathĩna, mĩnyororo yothe ya mathirĩ. Ngai, reke tuohorerwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Thayũ no tugi-inĩ waku. Nĩ twarega indo citũ kũhurunjũka, nĩ twarega biacara citũ kũhurunjũka, nĩ twarega indo citũ kũhurunjũka, wĩra wa moko maitũ ndũkũhurunjũka. Mwathani, thamakĩra moko maya maitũ, thamakĩra meciria maitũ, thamakĩra mĩĩrĩ ĩno itũ, nĩgetha tũkũgocithie na tũgũtĩithie. We nĩwe Ngai ũrĩa twendete, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Imana thutha. Ucio twetĩkirie thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka. Wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu, no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane. Waheirwo roho ciatuĩke kĩmũrĩ, itho cia ithwaka muguragĩria. Maũndũ mothe marĩ na mũthia, ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ.
tũgeithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩirie ihohu mwĩtĩo wake tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre. Amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, na ũtũrania wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Gũkorwo twĩho ũmũthĩ nĩ kĩama kĩa Ngai, na nĩ hinya wa Ngai, na nĩ ũtũrania wa Ngai. Ona gũtigana na tũkonana rĩngĩ nĩ hinya wa Ngai, na nĩ kĩama kĩa Ngai. Thĩno ndĩrĩ na tha, Mwathani arogocwo. Ũguo kĩrĩa kĩna tha nĩ kiugo kĩa Ngai na ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo, ũcio nĩ ũrĩ tha. Mwathani arogocwo. Ngai witũ aromũteithia, na Ngai witũ arondeithia, na Ngai witũ arotũrũĩrĩra, na Ngai witũ arondũĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twĩ thĩinĩ wa Jeremia 3, na nĩ ngwendaga tũthome hanini, tondũ he handũ ngwendaga gũkinya mwena ũyũ ũngĩ, tondũ tũtiracokerera Ngai na ngoro citũ ciothe, tũtiracokerera Ngai na meciria maitũ mothe. Aingĩ aitũ tũracokerera Ngai nĩgetha tũrĩe na tũnyue. Aingĩ aitũ tũracokerera Ngai nĩgetha tũgĩe na nguo cia magarũrĩra merĩ. Aingĩ aitũ tũracokerera Ngai nĩgetha tũtwarithie ngari nene, na tũgĩe na manyũmba manene, na tũgĩe igweta. Aingĩ aitũ nĩ tũracokerera Ngai nĩgetha tũgĩe igweta. Aingĩ aitũ tũrahunjia nĩ tondũ wa ũiru na nĩ tondũ wa ngarari. Na aingĩ aitũ tũrahunjia nĩ tondũ wa ngoro njega, nĩ tondũ wa wendani. Mwathani arogocwo. Ngai arotũhotanĩra ariũ na aarĩ a Ithe witũ. We rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ rĩ, ũracokerera Ngai nĩgetha kĩ? Ũcokereire Ngai nĩgetha kĩ? Nĩ ũĩ nĩ kũrĩ andũ moimire Jesũ Kristo thutha nĩ tondũ wa kĩama kĩa mĩgate, nĩ tondũ wa kĩama gĩa thamaki. Ũroima Jesũ thutha nĩgetha kĩ? Nĩ tũgũcenjia muonere witũ ta kĩgongona gĩa Theophilus, tũgĩe na muonere wa kĩroho, tũgĩe na mũiguĩre wa kĩroho, na tũgĩe na mũtaũkĩre wa maũndũ wa kĩroho, nĩgetha tũtaũkwo tũroima Ngai thutha, tũretĩkia Ngai, twendete Ngai, nĩgetha tũgatũrania nake mĩaka ĩtarĩ mũthia. Tũtigwetha igweta na manyũmba ma ngoroba na moka no wega. Tũtigwetha igweta na ngari nene, tũtigwetha igweta na marĩtwa manene, tũgwetha igweta na gũthingata muoyo wa tene na tene. Ũtonga witũ tũkũwerekeria kũrĩ Mwathani, kũrĩ indo itarĩagwo nĩ memenyi.
uthamaki-inĩ wa Ngai kũrĩa matu-inĩ gũtirĩ kĩndũ kĩrũagĩrwo, na nĩkuo thahabu cihũrĩte na betha, nĩkuo irĩ thahabu na mahiga me goro mũno. Ngai wakwa, Mwathani wakwa atũririkane na tũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Rekei tũtigakorwo twendete Ngai nĩ tondũ wa nguo ici cia magarũrĩra merĩ. Rekei tũtigakorwo twendete Ngai nĩgetha tũhote kwĩhitha ho nĩ ũndũ wa manyũmba na maũndũ marĩa manene Ngai atwĩkĩire. Ngai ndeithia ndigakorwo ngwendete nĩ tondũ wa level ĩrĩa ũnjigĩte. Ngai ndeithia ndigakorwo ngwendete nĩ tondũ wa platform ĩno ũhete ya kũhunjĩria andũ erĩ kana atatũ. Ngai ndeithia ndigakorwo ngwendete nĩ tondũ wa title ĩno njĩtagwo ya bishop, tondũ nĩ cia gũkũ thĩ. Ngai ndeithia ndigakorwo ngwendete tondũ nĩ ũhete ha gũikara. Ndeithia ndigakorwo niĩ nĩ ngwendete nĩ tondũ wa maũndũ marĩa marũagĩrwo thĩ, maũndũ ma gũthira. Reke ngorwo ngwendete nĩgetha ngatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia, mĩaka ĩtatarĩkaga na ĩtarĩ mũthia. Rekei tumĩranie ngoro na Ngai, rekei twĩhoke Ngai. Maũndũ mothe no marĩthira, mĩago ya thĩ no ĩgũthira, maũndũ manene ma thĩ no megũthira. Thĩ ĩno ĩrĩkũnjwo ta irũa ĩiganĩre rũhĩ-inĩ rwa Mũrungu. Mwathani arogocwo. Igũrũ rĩrĩa rĩgũthuthwo rĩage, ariũ na arĩ ithe witũ, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ gũka aroka kũgĩra kanitha, nĩ gũka aroka kũgĩra kanitha na ndaraikara. Ngai hotithio gĩũka na hinya na riri waku, ngorwo ndĩiguĩte na nyumiranĩtie ngoro nawe, ndũkananyume muoyo wa tene na tene. Ngai ndũkanoime ndungata ici muoyo wa tene na tene, tondũ nĩ ndungata ũthagathagĩte na ũkamerekeria metha-inĩ ĩno ya kĩgongona gĩa Theophilus TV. Kĩgongona gĩkĩ reke gĩkuohore na kĩnjohore nyume ũkombo-inĩ wa thĩ ĩno, tondũ thĩ ĩno ndĩrĩ gĩkindĩrio. Na gũkũ nĩkuo maũndũ marĩa mothe moru makoragwo. Maũndũ mothe moru makoragwo thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio. Wamenda nĩ ũkũmona. Naguo thamaki wa matu-inĩ ũmathagĩrio o gũkũ kũrĩ maũndũ macio moru, ũgetenga namo, ũkoiga ndikwenda na ndikũnyitanĩra namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ta njĩra atĩrĩrĩ, wahonokire nĩgetha kĩ? Umbũraga no koiga Jesu nĩ Mwathani nĩgetha kĩ? Nĩkĩ ũhithĩte ciugo-inĩ icio? Nĩkĩ ũhithĩte ũtungata-inĩ ũcio? Ngoro yaku ĩngĩthuthurio nĩkĩ ĩretha ũthamaki-inĩ wa Ngai? Nĩ ũĩ nĩ kũrĩ andũ maretha igweta ũthamaki-inĩ wa Ngai? Nĩ ũĩ nĩ kũrĩ andũ maretha mbeca ũthamaki-inĩ wa Ngai? Nĩ ũĩ nĩ kũrĩ andũ maretha maũndũ manene ũthamaki-inĩ wa Ngai? Menya we nĩwe wendete Ngai na nĩwe ũramathia Ngai na nĩwe wendete ũthamaki wa Ngai. Nĩ kũrĩ andũ mehaha na maũndũ matiganĩte. Nĩ kũrĩ andũ twĩ nao ona mũikaraga nao mĩciĩ, no bata wao nĩ mbeca. Ti kiugo kĩa Ngai, bata wao nĩ mbeca. Nĩ kũrĩ andũ mwĩtainwo nao na mũreciria mũrĩ ũthamaki ũmwe, na mũroiga Mwathani agocwo ũndũ ũmwe, no akanĩrĩra mũno na akaiguĩka mũno. No, na kũu ngoro thĩinĩ nĩ amenyaga nĩ gũtega ndĩratega, nĩ gĩa kũrĩa ndĩretha, nĩ gĩa kũnyua ndĩretha.
mundu wothe uraheana uhoro mwega ni mubatie kugayana na indo iria njega niguo maandiko moigite. Ubatie kungaira kindu giaku kiria kiega niguo maandiko moigite. Ngai witu ni atuteithie twage tamaa ya indo cia thi, twage gutongorio kiugo-ini kia Ngai ni tondu wa indo cia thi. Ni ndirikanaga he mundu mandatumanire ndina ndumiriri yake na ni akuire. It is very painful. Na ndatumite mundu uikaine muno muno. Ngimwira thi umwire ona nona akiuria ena ki, kanitha wake wina andu aigana, athiaga na ngari iriku. Riu ni nyume haha nigetha mundu ahote kunyita indo ciakwa. Kimwira muriu, ni ndiri na bata na wallet yaku, ndiri handu irokira maica-ini makwa, ni ndatongete tene tondu baba niwe mwene thi. Baba ri niwe mwene thi na niwe mwene iguru. Mwana wa gitonga aragicoka kugaya tubeca tunini twa wallet-ini yaku twakindorie kuriu, nifanye nini naye? Na my dad niwe mwene guku na niwe mwene kuria iguru mutoi. Mwathani arogocwo. Ngai anatutumanira tukaga kuigua na tukaga gutaukwo. Gituma no ringi thii wiki ona nona kunyarara, kuira, kuhuthia ni kurekereirio thiini wa andu ni daimono. Ni daimono. Ona mundu ndanageria gutumanira akarega. Wageria gukinyira mundu nigetha unyite ngoro na meciria macio, arona tari mbeca ciake tengeranitie nacio. Mwathani arogocwo. Ni ndiri magomano-ini ma njira ngihoya thendi, ndi magomano-ini ma njira ngihunjia kiugo kia Ngai na ngiaria uhoro wa thamaki wa Ngai uria utarie na uria uhana. Ngai witu arotuteithia na Ngai witu arotuhe ugi na umenyo. Ngai witu arotutaurira uria mahinda maya matari na uria mahana. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni atutumanire, rekei twathikire Ngai, rekei tuigue mugambo wa Ngai, na Ngai atigithukanie mĩĩrĩ ĩno itu na kunyarara na kuira na kuhuthia no hinga. Mathani ndirakwirira ni turahingia mothe. Bare ria nene riu twinayo ni ya kurwa no hingo ria wi thiini wa ngoro citu, ni ya kurwa na kunyarara, kuhuthia. Ino ni kuria andu monaga weta utari mwite, makona utari wete, no kuu ni kuira. Acio tutiri thamaki umwe. Mundu gwitwo James ndairaga Peter na ndairaga Johana, matiiranaga. Maandiko moigaga ati ona na ndithoma maandiko macio hau wega, no ni ngutwiria ati matiganaga ni nduma kugia. Ndikae kuga msemo ya watu venye wanasemanga. Ngai witu arotuteithia na Ngai witu aroturirikana. Gutiri hindi Jakubu airaga John, ona gutiri hindi airaga Mathayo, ona gutiri hindi angiahitirie aira Luka, na Luka umenye akireretwo ni cuwe.
Ngai witũ arotũteithia mũno. Ngai witũ arotũrũĩrĩra ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai ũyũ twĩtĩkĩtie ũririkane ndericũkagwo no igaga na ageka, na ciĩranĩro ciake nĩ cia ĩĩ na amina, na ndacenjagia na ndagarũrũkaga. Reke nginya thakame yaku ĩtue matua ma kũmwenda na kũmũtungata. Thakame, reke nginya meciria maku matue matua ma kũmwenda na kũmũtungata. Rekei twĩhoke Ngai na twende Ngai. Tũrehoka Ngai nuthu, tũkenda Ngai nuthu. Ritho rĩrũthĩrĩirie mwena ũrĩa ũngĩ, nĩkĩ kĩngiuma kũrĩa. Tũrũgamĩte ithenya-inĩ rĩa roho wa Nathanieli. Roho wa Nathanieli nĩ wendaga gũtungatĩrwo na nĩ wendaga kũrutĩrwo nabii. Roho wa Nathanieli, roho wake nĩ wendaga gũtungatĩrwo na nĩ wendaga kũrutĩrwo o nabii. No nĩ wahũthagia itũra rĩa Nazarethi. Ti nĩkĩ kĩega kĩngiuma kũrĩa Nazarethi. No matũ nĩ marenda kũigua kana kwĩna ũnabii kana kwĩna ũrathi. Rekei tũtige roho wa ũhinga ta wa mũndũ ũyũ gwĩtwo Nathanieli. Roho wa Nathanieli nĩ wehere thĩinĩ witũ. Ũtungata-inĩ nĩ tũkuona gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ũtungata-inĩ nĩ tũkuona nguo cia kwĩhumba. Ũtungata-inĩ nĩ tũkuona kabaithikiri tũngĩthiaga nako. Bwana asifiwe sana. Roho wa Nathanieli ikarĩte harĩa gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ wa mũgandi. Nĩ wendaga kũigua no nĩ ũrakararia. Na nĩkĩo Jesũ amwĩrire Nathanieli, ona rĩrĩa ũgũikarĩte harĩa thĩ gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ wa mũgandi no ngũkũine niĩ. Nĩguo etĩkirie, akiuga onokai muone kũhonokania gwa Isiraeli guothe. Ũhonokio wa Isiraeli. Ngai arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai arotũhotanĩra. Enda Ngai na ngoro yaku yothe na meciria maku mothe. Tiga kwenda Ngai nĩ tondũ wa kũrĩa na kũnyua. Tiga kwenda Ngai nĩ tondũ wa nguo cia kwĩhumba. Tiga kwenda Ngai no hinga ngoro-inĩ yaku. Enda Ngai na meciria maku mothe. Mwathani arogocwo mũno. Tiga kwenda Ngai wĩna roho wa Anania, kũgayania Ngai, kũgayania indo, gwĩkĩra indo gatagatĩ-inĩ gaku na indo ciaku. Hena mbaria ya Saitani. Anania akuire nĩ tondũ wa maheni. Maheni tu. Ũguo marĩ ngoro-inĩ yake. Maheni maya marĩ ngoro-inĩ ya mũndũ gwĩtwo Anania. Maheni maya marĩ ngoro-inĩ ya mũrũ wa ithe witũ Anania. Maheni tu. Ũguo hinga na maheni no itũme tũkue tũthire na tũkaga Ngai. Kũhenania. Neno kũhenania gũtikoragwo ũhoro wa kũhenania ndũkoragwo wĩ kategori-inĩ ya maathani 10 ma Ngai. No nĩ kũhenania tu ahenanirie tu akĩhenia roho mũtheru wa Ngai. Akĩnyararithia nginya bamĩrĩ yake. Maheni ma mũthuri makĩnyararithia nginya mũka. Na makĩnyararwo nginya kwa ngoma nĩ kũhenia roho mũtheru. Saitani ndarĩ tha. Bwana asifiwe sana. Roho wa maheni nĩ tondũ wa kĩndũ gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Roho wa maheni nĩ tondũ wa nguo cia kwĩhumba. Maheni magĩtũma mũthuri ũcio akue. Na kwanja maandĩko maigana ti kuoyo woirwo nĩ gũkururia kururirio. Gũkururanio na kũu. Eherie kĩimba kĩna thahu magũrũ-inĩ ma Petro. Bwana asifiwe sana. Ate Anania ici nĩcio mbeca iria wendirie gĩthaka. Mwathani arogocwo ndungata ya Ngai Petro. Ndakwĩra toiga kũhang'a. Anania tatiga rũgano. Mbeca ici nĩcio wendirie gĩthaka.
Rĩrĩa ũtekwendetie rĩ, githĩ gĩtiumo gĩaku. Ithuĩ na nĩthiĩ tũgũkwĩrĩte wendie. Wareka Saitani atawale meciria maku na ngoro yaku na mwĩrĩ waku, waiyũrwo nĩ roho wa maheni. Bwana asifiwe sana. Anania, mbeca ici nĩcio kwendetie gĩthaka. Ndakwĩra nĩcio ma. Nĩũĩ wa mbere niĩ ndĩ mũhonoku na kanitha-inĩ ndokire tene. Anania, maheni tu kuma ngoro-inĩ ya Anania makĩmũnina. Maheni tataũkwo nĩ roho wa maheni no hinga. Tondũ ũhinga nĩ kĩndũ gwati. Ũngĩthoma thĩinĩ wa maandĩko thĩinĩ wa Mathayo 23 na nĩ twarĩtie ũhoro ũcio ũhinga hanini. Reke tũthome hani kamũra-inĩ oke haha tu. Na Ngai witũ atũteithie mũno, na Ngai witũ atwĩke maũndũ mega. Bwana asifiwe sana. Ũhinga. Hallelujah. Ndĩrenda tũthome o kamũra-inĩ ga 24. O kamũra-inĩ ga 24, Mathayo 23 kamũra-inĩ ga 24. Inyuĩ atongoria atumumu. O inyuĩ mũkeraga rũmuru na mũkameria ngamĩra. Nĩtwanyitanĩra ndungata cia baba. Inyuĩ atongoria, o inyuĩ mũkeraga rũmuru na mũkameria ngamĩra. Tũhotaga gũkera tũmehia tũrĩa tũnini na kuona mehia marĩa andũ mareka. No mehia marĩa manene menda-inĩ citũ tũmeretie mehia maigana ngamĩra. Jesu akiuga nĩ ũhũthũ ngamĩra ĩtonyere kahoro ga cindano gũkĩra gĩtonga gĩkona ũthamaki wa Ngai. No macio tũtithomithagio mũno ũhoro wa ngamĩra na kahoro ga cindano nĩgetha andũ matikore kanitha na matikage kũruta mbeca cia mĩako, tondũ nĩ itonga ciakaga na itonga iticukagwo na ititangatangagwo. No mwaga kwĩrirwo na mũrĩ atongu nĩ mũgũkua mũkahĩe, ona mũgũrĩte marori ma mahiga, ona mũgũrĩte mathimiti mũkũhĩa mũgakue, mũgũkua mũkahĩe. Ona mwĩkĩte maũndũ manene, ona ũngĩambĩrĩria kanitha kuma harĩ ũguo mũthingi-inĩ, wambatie yothe na mahiga, wambatie yothe na mũthanga ũgũrĩte, no rĩhe nginya mabundi, waga kwĩrira nĩ ũgũkua na ũkahĩe. Mwathani arogocwo. Gũtirĩ kĩndũ kĩũĩ kũgemereria mehia ta binadamu. Ndĩrakwĩrire mũthenya ũngĩ na ũndũ ũcio he mũndũ wanjokereire haha. Ona wakua thikwo festry wĩ mũtungatĩri, wakua na waganu ũrokĩra na waganu waku, ũthiĩ umĩte festry, ũthiĩ ũgaikio iria-inĩ icua-inĩ rĩa mwaki, ũrĩa ũtahorekaga wa tene na tene. Atĩ inyuĩ atongoria atumumu, o inyuĩ mũkeraga rũmuru na mũkameria ngamĩra. Kaĩ mũrĩ na haro-ĩ! Inyuĩ andĩki marũa na Afarisai hinga ici, nĩ gũkorwo mũtheragia gĩkombe na thani na igũrũ, no thĩinĩ-rĩ ciyũirio tunyani na ũhahani. We Mũfarisai ũyũ mũtumumu, amba ũtherie gĩkombe na thani na thĩinĩ, nĩgetha ona igũrũ nakuo gũtuĩke gũtheru. Ũhoro ũyũ ũngenagia. Kaĩ mũrĩ na haro-ĩ! Inyuĩ andĩki marũa na Afarisai hinga ici, nĩ gũkorwo mũhanaine na mbĩrĩra. Haha nĩho hamakagia, na haha njĩkĩraga guoya mũno. Tamaka ũthamaki wa Ngai ũkĩona tũhanaine na mbĩrĩra. Ta thikĩrĩria ũigue. Kaĩ mũrĩ na haro-ĩ! Inyuĩ andĩki marũa na Afarisai hinga ici, nĩ gũkorwo mũhanaine na mbĩrĩra cierũhĩtio na mũnyũ. Mbĩrĩra cierũhĩtio na mũnyũ, cigemetio na turaco ikahakwo rangi wa white, cigekĩrwo tayo cikagamio.
na igacoro tumahwo uguo mbirire we kagemio ukaigua mbirire yahuthira milioni 1 kugemio ingĩ igamagio igakĩrwo kũu ũguo thĩinĩ mũndũ ũcio agekĩrĩrwo tiles kũu na nginya floor ĩgakorogwo wega. Haleluya. Tathikĩrĩria ũigue. Tũkinyĩte kũ? Kaĩ mũrĩ na haro inyuĩ andĩki marũa na Farisai hinga ici nĩ gũkorwo mwakaga mbĩrĩra cia anabii na mahiga. Aca ti hau nĩ 27 hau ndikwendaga ha anabii 27. Kaĩ mũrĩ na haro inyuĩ andĩki marũa na Farisai hinga ici nĩ gũkorwo mũhanaine. Haha nĩ ũnyite mũno mũhanaine, nĩ gũkorwo mũhanaine na mbĩrĩra cierũhĩtio na mũnyũ iria cionagwo irĩ thaka na igũrũ, no thĩinĩ ciũrĩte mahĩndĩ ma andũ akuo na gĩko kĩa mĩthemba yothe. Mbĩrĩra ĩyo nĩ ngĩgemio ona ĩngĩthakario, gĩko kĩa mĩthemba yothe gĩ thĩinĩ wa mbĩrĩra ĩyo. Gĩko kĩogo gĩ thĩinĩ wa mbĩrĩra ĩyo wakorwo ũrarĩ mũndũ mũgo. Gĩko kĩa ũhoi wa mĩhianano gĩ thĩinĩ wa mbĩrĩra ĩyo wakorwo ũrarĩ mũhoi wa mĩhianano. Gĩko gĩa ũtunyani na ũhahani na gĩko kĩa maheni na ũhinga gĩ thĩinĩ wa mbĩrĩra-inĩ ĩyo. Mwathani arogocwo. Ngai arotũteithia tweherie ũhoro wa ũhinga thĩinĩ witũ, tondũ tũraringithanio na mbĩrĩra. Ta makohinga ũkĩringithanio na mbĩrĩra, no kerwo mbĩrĩra icio nĩ mũcigemagia na mũgacithakaria mũno, no thĩinĩ kũihũrĩte gĩko kĩa mĩthemba yothe. Ta makamwĩrĩ ũcio waku ũhakĩte maguta ũguo ũhakĩte, ũthakarĩtie ũguo ũthakarĩtie, ugacoka ukarugama haha guthikiriria kiugo kia Ngai kana kuhunjia kiugo kia Ngai, ugacoka ukerwo hanaine na mbĩrĩra tondu wa ũhinga ũrĩa wĩ thĩinĩ waku, tondu wa ũhinga ũrĩa wĩ thĩinĩ waku, rũthũũro rũrĩa rwĩ thĩinĩ waku, rũmena rũrĩa rwĩ thĩinĩ waku. We nĩ ũmenyaga ũkagira tene gũikarĩra gĩtĩ gĩkĩ nĩgetha wone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, nigetha wone gĩa kwĩhumba, nigetha wone mbeca iria ithiraga. Ona ndũrĩ na bata na mĩoyo ĩno ĩkona Ngai, wĩ na bata na kĩrĩa wĩ ũrona kuma mĩoyo-inĩ ĩno. Ndũrĩ na ruo rwa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu, wĩ na ruo na wareti yaku ĩihũre. Ngai witũ arotũteithia na tũiguĩrĩre tha. Ngai witũ arotũririkana ariũ na arĩ ithe witũ. Tũhanĩte atongoria ya tumumu, makeraga rũmuru makameria ngamĩra, magakera rũmuru makameria ngamĩra. Ũguo mehia marĩa maingĩ menda-inĩ citũ, mehia manene maigana ngamĩra. Ngai arotũteithia mũno. Ngai witũ arotũririkana mũno atĩ nĩ tũhotaga gũtheria gĩkombe na thani na igũrũ. Nĩ ũhinga mũtheri. Kaĩ mũrĩ na haro inyuĩ andĩki marũa na Farisai hinga ici nĩ gũkorwo mũtheragia gĩkombe na thani na igũrũ, no thĩinĩ rĩ ciũrĩte ũtunyani na ũhahani. Gĩkombe kĩrũgamagĩrĩra ndibei kana thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Gĩkombe gĩkĩ tũranyuithia andũ tũkĩmera nĩ thakame ya Jesu Kristo, kĩiyũrĩte ũtunyani, kĩiyũrĩte ũhahani, kĩiyũrĩte ũici. Ona mĩgate ĩno tũmburĩkaga, gĩkombe kĩu gĩkĩambarario na igũrũ ũguo nĩ mũthĩnjĩri Ngai, atĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikanage. Kei mũnyue nĩ tondũ ĩno nĩ thakame ya kĩrĩkanĩro kĩerũ ĩrĩa ĩraitirwo nĩ tondũ wakwa. Gĩkombe kĩu na gĩkĩambarario na igũrũ kĩihũrĩte ũhahani, kĩihũrĩte ũtunyani. Nĩ mũndũ ũrĩkũ wanyu kana nĩ mũtungatĩri ũrĩkũ ũrĩ wakorwo akĩruta igongona rĩu rĩa kũnengera andũ manyue ndibei
atari na uru na mundu thiini wa kanitha-ini iyo, atatunyanite muka wa mundu thiini wa kanitha-ini iyo. Uguo gikombe kiihurite tunyani na kiihurite hahanyi, githi matihatireirie gikombe kiu gikiambarario na iguru ri nigetha munengerwo ndibei ino munywe ri na nigetha munengerwo mwiri wa Kristo murie ri, githi gutire mundu muhatiririe kanitha-ini ucio na riboti igatwarirwo mutungatiri nake mutungatiri agathii na mbere na kuhatiriria mundu ucio handu ha kugeria gucokereria ngoro iyo. Ni utunyani uihurite kuo we. Uguo niguo maandiko maratwira rucini rwa muthenya wa umuthi. Ngai toro tuteithia na Ngai witu aroturuirira. Ukerwo temutheragie gikombe na thani na iguru no thiini ri ciyuire utunyani no hahanyi. We mufarisayo mutumumu, abotherie gikombe na thani na thiini nigetha ona iguru nakuo gutuike gutheru. Na thiini ni na thiini waku guku gutaroneka. We mufarisayo uyu, we mukristiano uyu, abotherie ngoro yaku, abotherie ngoro yaku, eheria hinga thiini wa ngoro yaku, eheria rumena thiini wa ngoro yaku, abotherie ngoro iyo niyo gikombe ro wambe otherie na thiini. Thani ino turarira bomitherie na thiini, bakuri ino turarira bomitherie na thiini, gikombe giki turanyura bogitherie na thiini, ndu gitironeka na ikonde na kiewa gikombe giki gitironeka na thiini. Bwana asifiwe sana. Gitironeka na thiini nikio rerwo therie tondu ngoro yaku tutimio ina thiini. Ngoro no yakwa mutimio ina thiini uri hana no yakorwo ina giko ni nyambe ndimitherie. Tondu yathera na thiini na ndimitherie na iguru wira ni ukurutika. Ngoro yaku niyo irarugamirira gikombe muthenya wa umuthi. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witu atuteithie muno, na Ngai witu atuhotanire muno. Tondu hinga wina thiini, rumena rwina thiini, ruthuro rwina thiini, utunyani no hahanyi wina thiini. Na guko iguru ndungimenya kana ndi mutunyani. Kundora uguo ndungimenya kana ndi no hahanyi thiini wako. Kundora uguo ndungimenya kana ndi mwihokeku na mbeca. Ndungimenya kana ndi mwihokeku na mbeca. Tondu ndingitiehokeku na mbeca no ni matuaga ni ahokeku muno na kiugo kia Ngai. Mwathani arogocwo. Ti andu aingi maragia mohoro wigie mbeca. Kwanjira uthikiriria atumia magitarana. Mundu ni higathagira ciake. John Kahege ndie kana mwari wa ithe witu ni akwiraga ni aigaga ciake cio tuku muru. Mrs. Kahege ndie kana ni akwiraga ni aigaga cio tuku muru. Ngai witu ni mwihokeku ariu na ari ithe witu. Twambe tutherie gikombe na thiini. Na thiini ni thiini wa ngoro yaku. Na thiini ni thiini wa meciria maku. Utige meciria mathuku. Na thiini ni weherie rumena ruria rwi thiini waku. Weherie hingo uria wi thiini waku. Weherie uici uria wi thiini waku tondu uthugundagira na thiini. Bwana asifiwe sana. Thiini waku ri eheria waganu ucio wikuo. Giki gikombe giki kingi ni giguthera na iguru. Anania aninirwo ni tondu wa uhinga wa gikombe giake kia na thiini na kioragithirie nginya muka. Uyiya wakwa ina matiarigitha thi toguo matiatigire mbeu uhoro wao wathirire hau.
no nakorwo mũri arĩ ho kana mwarĩ ngwĩciria matingĩetĩkĩrire gũtua ithe kana nyina nĩ tondũ wa gĩconoko. Ta makababa wanyu agĩthiĩ kũhenania kanitha, ta makamamu wanyu agĩthiĩ kũiya kanitha akora na kondo ka mũhothi. Ngai toro tũteithia. Bwana asifiwe sana. Mũndũ gwĩtwo Anania ũhingo ũkĩmũtonya, gĩkombe gĩake kĩa na thĩinĩ gĩkĩgĩa igeca rĩa tamaa na rĩa maheni, agĩkua na akĩninwo nĩ Ngai. Ũhingo ũyũ ũkĩmũnina na ũkĩmũrekia. Nake mũtumia wake agĩũka agĩkora Petro ndarĩ na ihenya kĩgongona-inĩ, akĩmũria, Safira, Mwathani arogocwo ndungata ya Ngai, Mwathani arogocwo mũno. Na nĩ makaruta ũira na magathoma basi 3 cia Bible. Ũgeciria mũndũ ũcio honokete agathira. Ũgeciria mũndũ ũcio ndarĩ na ũhinga thĩinĩ wake. Ũgeciria mũndũ ũcio ndarĩ na rũmena thĩinĩ wake. Ũgeciria mũndũ ũcio ndarĩ na rũthũro thĩinĩ wake. Na agakũhĩngĩca nafasi 3 cia Bible. Nĩ ũrĩa arutire ũira. Nafasi nyingĩ we agakwĩra ũrĩa maandĩko maroiga. No ũkagũkũhenia gũkwĩra mbeca icio nĩ ciendirie gĩthaka. Mbeca ici nĩcio wendirie gĩthaka Anania. Safira, mbeca ici nĩcio mwendirie gĩthaka mwĩna mũthuriguo. Ndakwĩra na manama mũndũ wa Ngai. Na ngwĩra waigua mũndũ wa Ngai ũkamba gũkira. Mũndũ wa Ngai ũgũtunywo nginya mũgũnda. Ona nĩ harĩa matahotaga gũtema anointing mainũke nayo. Nĩngĩkuagwo mathiĩ meigĩre thitoo. Bwana asifiwe sana. No cio twendirie. Ta njĩra atĩrĩrĩ Safira, nona makinya maya ona matihorete, nĩmo makururia mũthuriguo, mamũroretie ya kaburi. Ndakwĩra ma ni ũmenye ndĩ mũtumia wohaga gĩtambaya kanitha wa Theophilus, na njĩtagwo Safira wa Anania, na ndĩ mũhonoku. Icio nĩcio twendirie. Onake akĩoywo na ũhoro ũgĩthira. Githĩ tiguo maandĩko matwĩraga? Ndũkanareke ngoro yaku ĩiyũrwo nĩ utawala wa shetani. Ndũkanareke meciria maku maihũrwo na matawarwo nĩ daimono. To nĩ ũgũkua. Rĩu nginya na mũgũnda, ona mbeca iria ciothe. Ngai toro tũteithia mũno. Na Ngai toro tũririkana mũno, na Ngai tu arotũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Tũheo rwĩmbo rwa kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia tũthiĩ na mbere. God bless you. Mumenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia, na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũ
Kanani niwe waũrathimire na akĩwambũra Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro akĩhanda ihiga na agĩitĩrĩria maguta kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babuloni magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12 Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga arĩa me
kwambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona nĩkĩo gĩgũtũma tume ũkombo-inĩ, na nĩndĩretĩkia Ngai witũ nĩegũtũrũĩrĩra na nĩegũtũhotanĩra. Ndĩ thĩiniĩ wa ibuku rĩa Jeremia 3 na twĩ thĩiniĩ wa kamũra-inĩ ga 4, no nĩtũgũthoma hanini kamũra-inĩ ga 3 tũhĩtũkĩire ho nĩgetha tũcoke tũthiĩ na mbere na ũririkane maũndũ marĩa tũrakorirwo tũkĩaria mũthenya wa ira, na ũririkane maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩrutwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, tondũ ũcio mbura ya maguna ng'ombe nĩĩgirĩtio yure, onayo ya gũkũria irio ĩkaga, no rĩrĩ nĩ kũniaria ũniarĩtie gĩthiithi ta mũka wa maraya na ũkaga rũkobe. Nĩ waririkana hau nĩ tũrarangirie mũno. Githĩ ona rĩu ndũtũire ũnjĩtaga baba na ũkoiga atĩ nĩ niĩ ndũire ngũtongoragia kuma o hĩndĩ ĩrĩa warĩ mũnyinyi. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ githĩ ona rĩu ndũtũire ũnjĩtaga baba na ũkoiga atĩ nĩ niĩ ndũire ngũtongoragia kuma o hĩndĩ ĩrĩa warĩ mũnyinyi. Andũ nĩ makoragwo na ũira wa kuma ũnyinyi-inĩ wao, na andũ nĩ makoragwo na ũira wa matukũ mao ma hau thutha. Na nĩ kũrĩ andũ mambĩrĩirie na Ngai wega na rĩu marorete kũrigia na mwĩrĩ, tondũ ũthamaki nĩ wagacĩrire. Mwathani arogocwo. Rĩrĩa warĩ mũnyinyi nĩ wanaruta ũira ũkoiga ũrĩa Ngai agũtongoragia. Ndiũĩ kana nĩ ũrataũkwo nĩ ũndũ ũcio. Ona haha harĩ andũ manaruta ũira, ithuĩ matwahoyaga twĩ ciu, tũgathioma thiomi cia Ngai, thiomi njerũ, tũkaraha mawĩko ma Ngai. Ithuĩ matwahoyaga tũrĩ kũndũ kũna, arabu ithuĩ twetaga Ngai baba witũ na agetĩka. Ngai nĩ atũiguaga. No ũmũthĩ ũyũ nduonaga time nginya ya kwĩra Ngai nĩ thengio ũkĩrĩa na ũkĩnyua. Nduonaga time ya gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa nguo ici akũhete cia magarũrĩra merĩ. Nduonaga ihinda rĩa kũraha mawĩko ma Ngai nĩ tondũ wa hau Ngai agũkinyĩtie na hau Ngai akwerekeirie. Nduonaga ihinda rĩa kwĩra Ngai nĩ thengio. Ndũrĩ ũtiganu ona hanini na andũ arĩa 10 mahonirio Mangũ, magĩthondeka itũra rĩu mahonerio tondũ nĩ rĩao rĩ. Na nokuo Jesũ arĩ ta marĩ na right ya kũhonio, makĩriganĩrwo nĩ gũcokeria Ngai witũ ngatho. No ũrĩa warĩ mũgeni ũrĩa wacerete itũra rĩu akĩona njũkire gũcera gũkũ ndahonerio kuo no ũrĩa nĩwe wahonia reke thiĩ ngamũcokerie ngatho. Mwathani arogocwo. Agĩthiĩ agĩturia ndu akĩmũcokeria ngatho. Acio tondũ nĩ mamenyerete Ngai
Tondũ mamenyerete matũra macio no nginya kũhonanio rĩ. Tondũ Jesũ akĩrĩ hakuhĩ nao mũno. Tondũ mamenyerete anointing ya Ngai rĩ. Matiaririkanire gũcokia ngatho. Ũtungata ũcio maũteanĩirie hau na makĩũhũthia. Noguo gũtario na ũmũthĩ nĩ tũhoyagĩra andũ. Ũkona mũndũ athiĩ imĩro na ndangĩririkana Ngai. Angĩ ona nĩ mathiaga makaninĩrwo macira igoti-inĩ. Makariganĩrwo nĩ Ngai. Angĩ nĩ tũhoyaga property ciao ciohetwo makĩenda kwendia. Makariganĩrwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Angĩ nĩ makoragwo moimanĩtie kũraihu mũno na Ngai, no ũthamaki wagacĩra makoima Ngai-inĩ na magathenga kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ũyũ warĩ mũgeni nĩwe waririkanire gũthiĩ gũturia maru. Tondũ we ndamenyerete Ngai, ona ndamenyerete maũndũ ta macio. Ona gũtiũkĩte ũndũ ageciria no ahonio. Andũ haha nĩ marutaga ũira niĩ. Ndieciragia atĩ kwĩ mũthenya ũngĩkinya ngorwo ngĩtwarithia ngari yakwa. Ngorwo ngĩikara kaploti gakwa njakĩte na ngĩrĩithie tũgũkũ. Ũguo rĩu nĩ ũkinyĩte level-inĩ ĩyo. No ndũririkanaga gũcokia ngatho. Nĩ woimire mahoya-inĩ, rĩu ũkoragwo ngũkũ-inĩ na kũngania matumbĩ. Rĩu ũkoragwo ng'ombe-inĩ na kũrora iria rĩtigekĩrwo maĩ na ndũkaiywo nĩ mũndũ ũrĩa ũrakama arĩtware nginya na Sunday. Ũkagĩra tene, ndũkagĩra tene kũhoya, ũkagĩra tene gũthiĩ kũrũgamĩrĩra indo ciaku itikaiywo. Ũkagĩra tene gũthiĩ gũtara matumbĩ matikaiywo nĩ andũ a wĩra. Ũkĩrora thaa-rĩ, na nĩ mũthenya wa gũthiĩ kĩũngano nĩ thaa 7. Ndigũgĩthiĩ Ngai nĩ ekũ understand. Ndũrĩ ũtiganu na andũ acio kenda matacokirie ngatho. Ndũrĩ ũtiganu na andũ acio kenda matacokirie ngatho. Nĩ wĩkĩirwo maũndũ manene. No ndũrĩ wagĩa na ihinda rĩa kuoya kanya na kamweke ga gũcokeria Ngai witũ ngatho. Na Ngai iria ũngĩenda gũcokia wenda gũcokia ngatho cia kwĩganithia. Ngatho cia kwĩonania. Ũgeta tata wanyu wa mũrĩmo, ũgeta cũcũ wanyu wa kĩanda, guka wanyu ũrĩa wĩ mbuĩ, tata wanyu ũrĩa mumĩranĩtie ngoro, your cousin ũrĩa mwendaine mũno mũtatiganaga, atĩ mũthiĩ mũgacokie ngatho. Na ti wekĩre maũndũ. Tigai gũtũkuithia kĩrĩa mĩrigo ĩngĩ. Igongona rĩa ngatho nĩ rĩaku wĩ wiki na Ngai waku. Mwathani arogocwo. Warĩanĩrĩra rĩaki. Tini ndona ngacokie ngatho tondũ wa harĩa Ngai andutĩte. Na githĩ tiwe ũrutĩtwo tarĩ niĩ ũranjĩta igongona rĩaku rĩa gũcokia ngatho njũke njĩke atĩa? Ona we ũrathiĩ nĩ kũnyiha. Kana nĩ gũthirĩrwo. Nĩ kĩrĩa haha ũũ. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ atũteithie na atũhe ũũgĩ na atũhe ũmenyo. Ũcio athire gũturia maru wiki mbere ya Jesũ Kristo agĩcokia ngatho. Jesũ akĩmoria githĩ othe 10 matinatherio. Kaya acio angĩ kenda marĩ ha? Ũguo arĩa morĩte nĩ waingĩ. Akwaga gũcokia ngatho nĩ waingĩ. Mũndũ wa gũcokia ngatho ũrĩa ciagĩrĩire nĩ ũmwe. Tondũ ũcio ndatindire akĩra acio ũkai tũthiĩ tũgacokie ngatho. Ona akorwo inyuĩ mũtigũthiĩ gũcokia ngatho rĩ, niĩ ndwaraithiĩ ngacokie ngatho. Ũratwarwo gũcokia ngatho kĩ? Mwathani arogocwo. Ndũthiĩ ũrute igongona rĩaku wĩ wiki rĩa gũcokia ngatho. Ndũrute igongona rĩaku wĩ wiki rĩa gũcokia ngatho harĩ mũthĩnjĩri Ngai. Bwana asifiwe sana. Harĩ mũthĩnjĩri Ngai rĩ, ndũrute igongona rĩaku rĩa gũcokia ngatho. No tuoyane na andũ anyu othe. Nginya na nĩ ramonia niĩ rĩ ndĩna 100 cia gũcokia ngatho. We ũranjikĩrĩria kĩ? Yũkani. Andũ akwa moraga nĩ tondũ wa kwaga ũmenyo. No rĩtwa nĩ mũmenyete nĩ gwathwo mũgwathwo. Ngatho nĩ ciaku wĩ wiki. Bwana asifiwe sana. Ũrakĩruta ũira ũkũiga ũrĩa Ngai atũraga gũtongoragia, ũrĩa Ngai akũmenyereire, ũrĩa Ngai agwĩkĩte maũndũ mega,
uria Ngai akuhonetie, uria Ngai akuririkanĩire ciana. Ĩno na gukorwo na ciana njathĩki nĩ kĩama kĩa Ngai. Ucio kĩrĩ ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho. Nĩ na gukorwo na ciana iragwathĩkĩra nĩ kĩama kĩa Ngai. Sana mahinda marĩa tũrĩ. Nĩ ciana nacio nĩ ciĩtuaga nĩ njathĩki, igakorwo ũguo ikamenya wachana na huyu mbuyu. Ũreciria nĩ ciana cigana ireka maũndũ me magigi nyũmba-inĩ ciao, aciari matekũmenya. Ngai toro tũteithia. Igongona rĩa ngatho nĩ rĩaku. Angĩkorwo Ngai nĩ atũrĩte agũtongoretie, gĩa na igongona rĩa ngatho. Wĩrĩgĩte kũruta igongona rĩa ngatho nĩ tondũ wa mĩhũmũ ĩyo Ngai akũhete. Kana we nĩwe wagwatithanagio ndaĩ na thimũ cia Gĩkũyũ, mbarĩ ya ngeka makorirwo matarĩ meka. Nĩngwĩka, nĩngũcokia ngatho. Bwana asifiwe sana. Ngai toro tũteithia. Ĩno nĩ kũrĩ andũ marutaga magongona maritũ mũno ma gũcokia ngatho, makirĩte marĩ oiki, makirĩte o ũguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ andũ merĩire Ngai atĩ Ngai ũngĩkanginyia kana ũngĩkanjĩhokera kuma tu bũrũri wa Kenya ũkinye bũrũri-inĩ ũcio Jehova Ngai akũhete, nĩ ũkaruta igongona rĩa gũcokia ngatho, na ndũrĩ warĩruta na ũmũthĩ. Mwathani arogocwo. Mwathani agocwo mũno. Ngai witũ arotũteithia, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na Ngai witũ arotũhotanĩra mũno. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũteithia tũgĩe na ũũgĩ na ũtaũku na ũmenyo wa maũndũ. Nĩ ũraruta ũira wega ũkoiga, no kerwo githĩ ona rĩu ndũtũire ũnjĩtaga baba, no koiga atĩ nĩ niĩ ndũire ngũtongoragia. Githĩ ndũraruta ũira ũkoiga ũtũrĩte ũtongoretio nĩ Jehova? Nĩ atĩa wĩkĩire Ngai ũyũ? Nĩ atĩa wĩkĩire Mwathani ũyũ? Ũrakĩruta ũira na ũkoiga. Andũ acio 10 ndĩciragia ũhoro wao ngaigua tha cia makanitha. Ngai enjokagia kanitha-inĩ na igongona-inĩ. No ũkore kanitha ũrahoera kanitha ũrĩa ũngĩ ũru. Kanitha no ũrahoera ũrĩa ũngĩ ũru. Ona ũrahoya mũtungatĩri wa hau angĩkua moe mũgũnda wake. Na nĩ kanitha. Koguo gũtirĩ ngai icio nĩ ndaimono. Nĩ ndaimono ciretua honoku. Handũ ha gũthiĩ gũcokia ngatho nyũmba-inĩ ya Ngai, mũthire kũhoera andũ mahoya moru makue. We nĩ kuonja wĩrorere ũrĩa Ngai atungatagwo. Mwathani arogocwo. Tondũ wonje wathira wa andũ arĩa o mathire makenete, no ũyũ akĩmenya ti ũndũ wa kawaida kũhonerio bũrũri wa ũgeni, kũhonerio bũrũri wene. Agĩthiĩ gĩcokeria Jesũ witũ ngatho. Ũreciria kĩũria kĩu kĩarĩ kĩega? Gũkĩrĩ mũgambo ũngĩrekererio nĩ mũthamaki ũigue guoya ona ũmũthĩ. Tau no mũthĩ tondũ andũ nĩ makometereire speech ya mũthamaki witũ Uhuru Muigai wa Kenyatta.
speech yo yari hatakiri undu ungi. Haya oiga lockdown ni yathengia ithaa rimwe, ithio ndivyo itakuwa. Oiga ni yongererwo ithaa rimwe, oiga ni ekira hinya andu memenyerere murimu uyu wa covid, andu mekire mask, andu methambe. Undu ucio niguo wikagirwo hinya. Ureciria wari mugambo muhuthu, no cio ni muthamaki wa thi. Jesu kuria githio the 10 matinahonio, kaya cia ngikenda mariha. Matingioneka nyumba-ini ya baba, matingioneka igongona-ini gucokia ngatho, matingioneka kigongona-ini kia Ngai mutura mwe, tondu mihango ya githira, thina wa githira. Thina wa thira niguo andu moimaga kanitha-ini, niguo andu moimaga kiugo-ini kia Ngai, niguo andu moimaga mahoya-ini, niguo andu moimaga kihunjio-ini, tondu thina ni wa thira. Ona matingionekire nyumba-ini guthii gucokia ngatho na kuruta kiria Musa oigire kirutagwo, kiria andu matendaga kuigua uhoro wakio. Na ni wega uigue kana wage kuigua ni hari igongona ubatie kuruta ria gucokia ngatho. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotuteithia, ariũ na arithe witũ, twenyihirie Ngai na tulirikanage gucokia ngatho. Ni maandiko ati Bwana asifiwe sana. Ati nduire ngutongoragia kuma o hindi ria wari munyinyi. Maandiko makoiga atiri thiini wa Kamũra-inĩ ga 5, ningi ukoiga atiri kai egutura arakarite nginya tene na tene, ona kana ature acinitwo ni marakara nginya ithiriro. Atiriri weri ni kwaria waragia uguo, no ugacoka gwika o maundu moru na mwigerero wa ngoro yaku. Uroiga Ngai ndangitura acinitwo ni marakara, uguo na waga gucokia ngatho kuma unyinyi-ini waku nginya hau ukinyite. Ukoiga Ngai ndangitura acinitwo ni marakara, ukambiriria gwika maundu na mwigerero wa ngoro yaku. Ukegererai, ukegugumai, ugecokia weru-ini. Ni kuri andu aingi mangiri na indo nyingi muno makoragwo mategetwo tu o igongona-ini ria gucokia ngatho, no matihotaga. To Saitani nake amekaga sure ni omia ngoro yaku. Igongona tu ria gucokeria Ngai ngatho, umwire ni thengiu. Na igongona ria gucokeria Ngai ngatho liringanaga na hinya wa muhuko waku. Ti igongona ungirwo ni mundu thiurute 1,000, thiurute 10,000, thiurute milioni, kuringanaga na hinya waku. Na ti witi andu muthie mugacokie ngatho, o matiri marekirwo, we niwe wikirwo. Wahota gwita anabii athuri akuru mathatie igongona riaku, tigana nao, thie wirutire igongona riaku. No tondu na ithuĩ nĩ twendete kũganwo na nĩ twendete kuonwo nĩ tũratungata Ngai. Tahe mũteti ũmwe wathire handũ njũĩ, akĩrũgama mbere ya andũ akiuga, niĩ mbeca ciakwa ciothe neaga mũthĩnjĩri Ngai, nengeraga ndungata ya Ngai, na ta rĩu niĩ nĩ ngũruta igongona rĩa gũcokia ngatho. Akĩmũnengera 300,000. Ngĩra pastor ũcio, nĩ ũbatiĩ nĩ kũrutĩra mbeca icio gĩcunjĩ, tondũ no ikũninithie, tondũ ciambire ciatangathwo kanitha mũgima. Gũtirĩ mũndũ ũtoĩ nĩ wanengerwo 300,000. Hakorwo hena mũtumia wĩna thirĩ wake wa nyeni, kaĩ ũmenye nĩ ekũgĩra. Hakorwo hena pledge, ũrapledgete kanitha na ndũrarutĩte nginya cia mĩaka yathirĩte, kaĩ ũmenye nĩ ũgwĩtio. Nĩ aconorithia kĩgongona. No andũ aingĩ moraga nĩ kwaga ũmenyo. Gicoka ngĩthiĩ harĩ mũteti ũcio ngĩmwĩra, ũngĩkabatara kũrathima ndungata cia Ngai,
tiga kwanĩrĩra. Na akĩigua akĩnjĩra ndikũĩ na ndikũmenyete, na akĩnyiha mũno. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ, na tũretaũkwo nĩ ũhoro wa mũcokerie wa ngatho, tondũ nĩguo maandĩko maroiga. Githĩ ona rĩu ndũtũire ũnjĩtaga baba na ũkoiga atĩ nĩ niĩ ndũire ngũtongoragia, wĩna ũira atĩ nĩ gũtũũra ũtũire ũtongoragio kuma o hĩndĩ ĩrĩa warĩ mũnyinyi? Mwathani arogocwo. Githĩ ndũtũire ũtongoragio nĩ Ngai kuma rĩrĩa warĩ mũnyinyi? Bwana asifiwe sana. Ndirikanaga mũthuri ũcio twaikaranga acokire akĩnjĩtĩra gacai, ena ruo rũingĩ mũno na thĩna mũingĩ mũno. Akĩnjĩra rĩu rĩ, nĩwonaga ta ndoheirwo, tondũ rĩu niĩ ndiũĩ. Ndiũ tũkĩmenyerete ona twagĩtwo kũndũ kanitha-inĩ ũkaneana mbeca, ngĩmwĩra woigire nĩ igongona rĩa ngatho. Nĩwe watamũkire ũkiuga nĩ igongona rĩa ngatho, ona ndwagĩrĩirwo kũrĩanĩrĩra. Ũkonaga agiĩkire na twahoire, na nĩ mũndũ wĩna hinya na mũndũ mũnene akĩrĩra mũno. Kiuga Ngai, ndingĩenda kũigua handũ ndĩragũconorithia, ndingĩenda kũigua handũ ndĩreka kinyume nawe, tondũ wĩra ũyũ na ũhete nĩ gũkũhoya ndakũhoire. No rĩo wanengerwo na ndarĩ na rũu, niĩ nĩ niĩ ndĩraturwo nĩ kũmenya kĩgongona nĩkĩ, nĩ kũmenya mĩoyo ĩyo no ĩthire, na kũmenya thĩna ũrĩa ũngĩoneka. Ndathi kũria mũtungatĩri akĩnjĩra cigũka moko-inĩ ma bundi nĩ igĩcokaga. Ngĩona rĩu ũcio tũtingĩteithania, ndangĩtarĩka. Onaga ta ndĩrenda kũmwĩra acokie. No mwene kũruta nĩ anyihire mũno. Bwana asifiwe sana. Githĩ tũtirathomire kiugo haha, arĩa macokagia andũ njĩra? No karunga mũndũ na njĩra ya thayũ, na njĩra ya gĩkeno. Ngai witũ arogũteithia na gwĩke wega, na Ngai witũ arokũhotanĩra. Na igongona rĩothe ũngĩruta rĩa gũcokia ngatho, tiga kũreka andũ mamenye, tiga kũrĩtangathithia, tiga kũrĩtangathithia gũkũ gwa Theophilus. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũtungatĩri anjĩrire, haiya ũrĩ o kũu, niĩ bata wakwa ũkiuma nengere kĩrĩa yane. Ngai, ngĩamba ngĩmaka, ngĩrigwo ona ndonire time nginya ya kũhoera mũndũ ũcio. Ndonire time nginya ya kũmũhoera. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Na rekei ndĩmwĩre, rĩrĩa mũtoĩ mũtioragio, no rĩu tondũ nĩ mũmenyete nĩ gwathwo mũgwathwo, tondũ nĩ mũmenyete nĩ gwathwo mũgwathwo. Ningĩ ũkoiga atĩrĩ kamũra-inĩ ga gatano, ningĩ ũkoiga atĩrĩ, kaĩ egũtũra arakarĩte nginya tene na tene. Ũcio akĩrĩ ũtũrĩka atĩ Ngai ndangĩtũra arakarĩte tene na tene. Ndweherie rũrĩmĩ ruo tũrĩka thĩinĩ waku, ũratũrĩkĩra ũgatũrĩkĩra nginya maguta ma Ngai. Karũte kuohwo ũgũcaya. Tiga gũtũrĩkĩra rũrĩmĩ rwamũre, ndũkanagerie. Ũgũthĩnĩka wĩ wiki. Macio nĩ maandĩko. Atĩ kaĩ gũgĩtũra kĩrakarĩte nginya tene na tene. Aya akĩrĩ o moigaga Ngai ndangĩũmba mũndũ acoke amũcine. Kaharĩ ũtiganu. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno,
Egwĩtũra arakarĩte nginya tene na tene, ona kana atũre acinĩtwo nĩ marakara nginya ithirĩro. Rĩu ndekũrakarũka. Na ndio nĩ Mwathani ũrera. Haleluya. Ngai witũ arotũteithia. Atĩrĩrĩ, weri nĩ kwaria waragia ũguo, no ũgacoka gwĩka o maũndũ moru ma mwĩgerero wa ngoro yaku. Tiga kwaria ũtũrĩka. Tiga kwaria ũtũrĩka. Tiga kwaria rũnano. Ngai nĩ athondeke rũrĩmĩ rwaku. Rũrĩmĩ rwaku rũiyũrĩte irumi kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ. Rũiyũrĩte rũthũũro. Rũiyũrĩte ũhinga, rũiyũrĩte rũmena. Ngai toro tũteithia ariũ na ithe witũ. Tiga andũ nĩ maragia ũtũrĩka, reke ndĩmwĩre andũ nĩ atũrĩku. Na andũ nĩ ananu. Gĩa na rũrĩmĩ rwa kũnyiha. Gĩa na rũrĩmĩ rũtarĩ rwa irumi. Ngai nĩ atwehererie irumi nĩme-inĩ citũ. Amen. Nĩ tũraigua na ndungata cia baba. Tiga gwĩka maũndũ ma mwĩgerero na ngoro yaku. Tiga kwĩgerera. Tondũ haha kwĩgerera-inĩ nĩkuo gũtũmaga wone comedians makĩingĩria itherũ wĩra-inĩ wa Ngai. Makajoke na Ngai. Na haha nĩho andũ maprofokagĩra Ngai nake Ngai akamanina. Tondũ nĩ mararia maũndũ ma mwĩgerero, na maũndũ ma mwĩgerero rĩ nĩ maũndũ ma kwĩganithia. Maũndũ ma kwĩonania we wĩ njamba. Nĩmo maũndũ macio ma mwĩgerero. Nĩ twathire handũ thoni na Reverend Lecho na warĩ wa mũndũ wa family. MC akĩingĩria itherũ mũno na wĩra wa Ngai. Ndaheo hakwaria ndamwĩrire direct, no cio nĩ ũrimũ wĩnaguo. Ngai ndathakagwo nake. Tiga gũka gũkũ gũthekia andũ na Ngai. Tĩ nĩgetha ũiguĩke atĩ we ndũmakaga. Wĩ mwanake mũnyinyi. Ũgũkua thikwo na Ngai atigwo arĩ o Ngai. Tondũ nĩ ũthoni-inĩ nĩ agĩtĩtwo MC nĩ aenda rĩu ndingĩaga gũkwĩra na ndingiuma hau na henwa. Ndingiuma hau ũcambithĩtie Ngai wakwa njage kũmwarĩrĩria. Lazima njarĩrĩrie ũthamaki ũrĩa ũkoragwo ũnjĩtĩte na ũrĩa ũkoragwo ũthurĩte. Na akĩmaka mũno. Tondũ ũndũ ũcio ndangĩonire mũndũ wa kũmwĩra. Tondũ andũ angĩ arera nĩ itonga iria inyararĩte Jesu Kristo. Ũguo nĩ gũtheka iratheka ikoya magũrũ igũrũ. Ngĩmenya no. Haitakuwa hivyo. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ atũteithie ariũ na ithe witũ na tũtige kwaria maũndũ ma mwĩgerero. Maũndũ ma kũmoku Ngai, maũndũ ma kũruma Ngai, maũndũ ma kũnyararithia Ngai. Ona wetwo handũ, ona wakorwo wĩ mũndũ wa gũthekia andũ, kiugo kĩa Ngai kĩario ũrĩa gĩtariĩ no tiga itherũ nakĩo. Nĩ gĩgũkũnina na gĩkũninithie family yaku. Na nĩ njĩraga kũmũhe example haha. Ngĩmũhe ũhoro wa MP wa Dagoretti. Ndiũĩ kana wa Dagoretti kana nĩkũ kĩarie. Tũtiũaine nake. Kĩarie JK. Rĩrĩa mathakaga Ridiculous, we athakaga ha kamũtho. Athakaga ha kamũtho JJ. Kama unaweza kumbuka. We atũrĩte na kuga yes baba. Yes baba. Ali pulesire kamũtho mbunge. Arĩa manyũrũragia ndungata cia Ngai, rora harĩa marĩ.
Ngai ndanyũrũragio ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Angĩ mageragia gũkĩria mũtongo makaremwo tondũ maataga kũnyũrũria Ngai. Bwana asifiwe. Ndimũĩ ũguo mĩthako ĩna kakĩmenya nĩ mũmbunge, nĩ mũthirikari bũrũri-inĩ ũrĩa ndĩ thĩinĩ waguo, nĩ mũtongoria thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũrĩa ndĩ thĩinĩ waguo, nĩ mũndũ mũthure. Ngai witũ arotũteithia na Ngai amũrathime na amwĩke wega. Na hau hangĩ hatigarĩrĩire Ngai amũtware level igũrũ tondũ nĩ ndamũgwetera kĩgongona-inĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na ndirĩ marĩtwa make mothe, kono ndĩmamenye ingĩamagweta mothe, to ti ũru ndĩroiga, nĩ kũrutana ndĩrarutana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ngai ndarĩ itherũ. Ngai ndarĩ itherũ. Ũcio MP nĩwe tũraria rĩu ũhoro wake. Tabi Mũigĩrĩra oiga he is my MP. Okay. Tabi. Ũguo nĩguo. Ngai witũ arogĩkũrathima mũno. Mũnjethere ũmwĩre he bishop ũkwenda kwaria kĩrathimo igũrũ rĩake. No ndikũingĩra ũteti-inĩ. Etagwo George Kĩarie nĩma. Sawa nĩ ndaririkana. Ngai ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũmbunge ũyũ na ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo. Na toguo ndamũgwetera kĩgongona-inĩ gĩkĩ, harũrũkie roho wa ũũgĩ na ũmenyo thĩinĩ wake, no mwĩke maũndũ manene. Na mbara ciothe ingĩmũhingĩrĩria ndakoimĩre, reke oimĩre nĩ tondũ wĩ Ngai. John Kĩarie. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Mũgĩe na mahinda mega mena hinya wa Ngai. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen. Nĩ ndona ndigĩtie ndagĩka nyinyi mũno, na nĩ ndona Reverend Rachel nĩ eharĩirie ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai oke nĩgetha nake atũtwarithie na mbere na ũhoro wa kĩgongona kĩa ũthingu na ũtheru, wĩra ũrĩa Ngai amwĩhokeire mahinda ma marigĩrĩrio, na twamũhitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo agĩtũtungata, agĩtũrĩithia, agĩtũihũrĩra arĩ mami witũ wa kĩroho. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Na gũtirĩ maitũ ũngĩ tũkuona thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, maitũ wa kĩroho tiga we, to nĩwe Ngai atũhete ihinda-inĩ rĩrĩa tũrĩ. Ona thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church gũtirĩ na maitũ ũngĩ tũngĩona wa kĩroho tiga we, to nĩwe Ngai athurĩte na akamũra. Rũciũ to ũrakĩririkana twĩna kũrĩa gwa Kanyua tũgaitĩrĩrie Pastor Rũbia maguta. Ngai amũrathime na mwĩke wega.